ithu tura invest na uteti. Yes. Na wateti nao makamenya koguo ni urenda ndugiri imwe watara mathabu. Yes. Ndigenda ndugiri imwe ngikondenda kuheana 200 tandu angijui na ku gwitu. Ko muda okana ngiri 200 agatuma andu kamera ndehera andu. Yes. Weka mucemanio na andu acio moka ugaga uri urenda. Yes. Ukiuma hau ri mata kuga utigana no cio ni guthia rathi no indo ni meka atia ni makua. Yes. So that is why utetiwe wabite gutwikaga biashara guku gwitu. Sande twaroraga horo wigie bururi witu wa Kenya uria tukoragwo tugikoteti. Yes. Tuthuranaga miaka igana 5 no mwaka umwe wa mbere ri ukoragwo wigwa kwimenyithania go familiarize na officio wa heo kumenya uria guthiagwo k mwaka umwe. Haya mwaka uyu ungi wa thutha ni wa campaign wa mwisho uguo turutagirwo wira miaka igana miaka 3 mundu geretie ni miaka 3. Haya kiuria ni atiriri kuri hindi igoka turutirwo wira miaka 5 mfululizo tondu miaka 3 ndigwicia ni korwo miganu ya development timiganu na nikio rimwe ona tugikaga ciaca inde tureka ri ni tukwenda one twambe tumenye uria turacagurana kire gitumaga twike uteti wa miaka 3 ni undu na ithu tucijenagia atongoria hakuhi o kahinda. Yes. Muteti mundu ucaguritwo na agacoka ucio ni mwaka wa mbere uyu ungi wa ku families ni wehera. Yes. Ucio akuta wira miaka 4 right ko tungithii uguo ri agicoka ria gatatu ri te mundu savite ta miaka 3 ri riu ni utaga wira miaka hakuhi 4.5 undu ni gwibanga. Yes. Ni campaign to ginya waji mwaka wa mwisho no waji meri ya mwisho 6. Yes. No waji 2027 January ithono gikia August ko ucio aigiraga athiete na mbere na wira. Yes. So part of the reason to koragwo na tongo na miaka 3 ni haria twacijania mundu. Yes. Anytime twacijia mundu kani gitikiriku kani ya president kani ya governor kani ya senate kani women rep kana MP kana MCA umenye mundu ucio wacijania au kutira miaka 3 tamu ya mbere ukimushokia akuta miaka 4. Yes. Ukimushokia ringi akutena na nuthu. You understand? So yes. You need we are the cause of miaka 3. Yes. Na guku gwitu no kututacokagia mundu oku tutishokagia ndu okay one term oku tutuikaga one term. Yes. One term yajagia kumathi ya batitio ba bottom up ima bottom up thiete na nikio rimwe wonaga uteti witu ni wagire cama uro ndi mamenyerire kwona kuri constituencies cia Mount Kenya wiwa mundu egiraga marikitie nawe taru teturi na tetu ngigira tetu ni once mundu egiraga arikitio nawe ona gwitu no bahati ya madamu ari hwetwo murugi na utikirwa acoka mundu no ndecirie ndahota gucoka ngai agitukinyia. Yes. Tukihingure nayo murango ucio no ni tweka mutugo kau tuti na again ni uria tucaguraga andu tari kurari na kindu getagwo wave 2022 na wave yo ndari jambu njega ni undu kwatwikaga unako ni utete wira agikondu ina ngania niwe no inuka ni ndirikanaga muthuri ungi akiuga ona mubunge wakite bara kiria 400 kilomita 400. Yes. Ni inukio udari mwena wa thirikari mwena wa uria wa turi riu na ni ndetigira muno tutige gwikaga mitugo yo turikanagire watu murute wira kiuthi ugateithia muthamaki kana ugateithia mundu ungi irute wira ware muri. Karibu sana. Thank you. Kawamaka tondu udona wa makite ndoka de haririe muno gutungana na ndugu ino akwa tundugu muno na Wambugu. Serious Mheshimiwa Wambugu riu na ria nyonire niwe twi nake show njugire God is a matchmaker wa mbere uri Kenya ndehe thijo ciakwa ni gucerwo ndumake na ngofu kunjirite na kwina mbura nene muno iyo ni twamukirio na korwo guku ni aura nyuma kanitha wa ACK Kihunguru witagwo St Peters. Yes. We parish yetagwo ya Joguni no amenya itha wa Mbugu ni mutungatiri munene wa dini ya ACK uyu urona haha nduonaga ndina riri wa mwana adora Jeff nduonaga ndina riri wa mwana mutungatiri ndio hana ni hana no ndiramenyaga riri ndiramenyaga we wa kanitha ucio athuri acio ACK Kihunguru ni maratuma na ngeithi nyingi muno ni twaciamukira atongoretio ni muthuri wa chairman wa Ragia secondary na muthuri ungi witagwo Cibo Karanja na Cibo ungi witagwo Kiarie na mwarimu witagwo etagwo atekaidari on rito riake Mukuria ni mwarimu munene wa cukuru ya Cheese
na kanitha yothe ndakimera ndiroka Inoro manjira ndutengere yes na ithuĩ tũthikagĩrĩria Inoro muciĩ wa Tugina Otana. Karibu sana. Asanti. Andũ a kũrĩa mũhunguru Kĩhunguru ti mũhunguru Kĩhunguru thĩinĩ wa Nyakĩo. Yes. Nyakĩo ward kũndũ kũrĩa kũrĩ irio nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nyandarua. Na nĩkuo tũraka bara ya rami nĩcio mbeca iria tũrenda gwĩkĩra budget ya kuma kwa haraka gũthiĩ ũguo rwa Nyambo icoke Kagera-inĩ Karangatha. Yes. Ithiĩ Kĩnamba. Nende gũtwara hau harĩa Kanyenya-inĩ ũkarĩa nyama ho. Nĩngũthiĩ hau mũthenya ũmwe. Asante. Karibu sana Mheshimiwa Kwenya Thuku, mũbunge wa kũrĩa Kinangofu. Nĩtũĩ na mũthuri ũngĩ wĩtagwo James Mwangi Gakuya nake nĩ wa gũkũ Nairobi. Nderoneka magwetagwo Bazenga. Karibu sana ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria no gĩtwĩre kwanyũra gũikaire Mbagathi. Thank you muno Jeff. Yes. Na nĩ ũndũ wa mweke ũcio njĩtĩkĩria ngĩithie wa mbere andũ akwa kũrĩa gwĩtagwo Embakasi North. Andũ acio njugaga nĩ andũ a bata tondũ andũ megũgarũra cabaci matatũ githĩ matikĩgeretie. Nĩ mageretie biũ. Na makũnengerire werũ wĩ virgin. Rĩu kĩna nĩ kwanza ndirikana atĩ mũhatĩkano wa Roma 19 makauga njamba no ĩno. Nĩguo Nĩguo ngakimarutĩra ngũbia ngamera nĩ andũ a bata. Na gũkũ menye nĩkĩo matawa. Menye yakinya handũ ha kuonerwo mweke rĩ. Nĩ gũkorwo wĩikarĩte. Tikaũndũ raithi. No nginya titumana wega. Nĩguo. Karibuni sana. Otherwise ithuĩ nĩtwatindia kiumia kĩega. Na kiumia gĩkĩrĩ na mbura. Na mbura meragwo andũ arĩa mena mbura matiũraga. Yes. O tukire andũ aitũ makĩria Nairobi ndĩmere andai mĩtĩ tondũ tutikĩrĩmaga mbembe na mboco. No mathukuru nĩtũhande mĩtĩ. Ona kũmĩkĩra ya bara nĩtũhande mĩtĩ. Tondũ mĩtĩ nĩtũmaga andũ makorwo atĩ mena mbura na no stoko tondũ no ĩkĩgethagwo yagĩkũra. Na njĩra andũ a kaunti ya Nairobi onao ndĩmendithĩrie hwainĩ mwega na ndĩkĩmere tũrĩ o thabarĩ-inĩ na mũno makĩria ndĩkĩmere ihinda rĩrĩ nĩtũtuĩte cira wa kũgarũra Nairobi. Tũtingĩtuĩka wĩra witũ no atĩ no maiyũrie ndua o maiyũrie ndua na wĩra witũ no gũtũra tũihũrage ikabũ cia andũ arĩa angĩ ona gitu ihinda rĩrĩ tũramena maihũrie. Very good. Tondũ tũtingĩkorwo wĩra witũ no kũihũragia ciene na gitu gĩakinya gĩtingĩkĩihũrio. Wakiuga ihinda nĩ ikinyu onao magĩcokie guoko. Okay. Asante. Karibuni sana. Ngwĩciria tũkwambĩrĩria o harĩa ngũgwetete ũhoro wĩgiĩ itua rĩrarĩ kuo rĩa igoti igũrũ rĩgiĩ gũikio nja kwa ũrĩa ũrarĩ Deputy President. Kũrerĩkana kana igoti rĩraturana rĩrauga atĩ Deputy Chief Justice ndarĩ na kana hihi ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gwĩtia gĩikaro ta kĩu etirie hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa wĩna rũtha no mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice. No rĩu rĩ hĩndĩ Deputy President ndakĩingatirwo no kwĩrwo makosa ilifanyika kidogo no kwĩrĩkana ũguo mheshimiwa wa Mbogo. Twambĩrĩrie nawe. Ndigushia no kwĩrĩkwo makosa ilifanyika kidogo ni ũndũ kana bros aingia kwa WhatsApp uangalie kuna kama kosa pahali. Yes. Ndigũcia no kwĩrĩkio ũguo na cira ũyũ nĩ wa bata mũno bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ ndũrĩ wa impeach Deputy President. Na mũtaratara wa ku impeach nĩ kwĩragwo bunge nĩyo ĩkoragwo ĩhetwo rũtha rwa ku impeach mũteti. No mũndũ wa executive. Na maka argue atĩ mũndũ angĩruta wĩra wao ndũngĩkorwo na mũndũ ũgũkararia. No nĩ gũgatuĩka kwĩna igoti rĩrore procedures kana nĩ ciarũmĩrĩirwo. Na rĩu haha one of the major arguments yarĩ ho nĩ atĩ Deputy Chief Justice ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩempanel agĩkorwo Chief Justice nĩ available. Na magakĩamba makĩargue makiuga Chief Justice ndarĩ hakuhĩ. No rĩu rĩ harĩ na gathĩna nĩ ũndũ igoti rĩrĩkarire Saturday. Koguo marĩ na capacity ya technology. Ndũngĩkiuga no mwĩke Zoom. Yes. No mũcoke muge Chief Justice no ĩkorwo kũrĩa uma gũtikĩrĩ thitima kana internet. Gũtirĩ internet. No kinya mũno gathĩna karĩa kararĩ ho Jeff andũ aingĩ matiũĩ. Yes. No tũririkane bunge nĩ twarĩtwo igoti-inĩ nĩ ndiũ no atwarire some activist makuga bunge no nĩ agĩrĩirwo nĩ gũbunjwo nĩ ũndũ ndĩkinyĩtie 2/3 gender. Yes. Rĩu gathĩna karĩa gokĩire nĩ rĩrĩ gwathondekwo panel ya gũthikĩria cira ũcio. Panel ĩyo yathondekirwo nĩ Deputy Chief Justice. Yes. Active andũ aya matwarire cira ũcio makiuga Deputy Chief Justice ndagĩrĩirwo nĩ gũthondeka panel. Rĩu cira-inĩ ũcio wa bunge gũbunjwo
bakiuga deputy chief justice ni ahetwo rutha activist makiuga ndagirwo ni gwika no bunge na senate maki argue ni agereirwo haha kwa impeach Gachagua ri mundu ga ru team ya Gachagua yiga DCJ dagi panel bunge yathie yoiga no panel riu mathi goti ni morio tiri inywe ndu murendate mwina cira mwena uyu muthititwo mukoiga DCJ dagi kate dagi panel mugacoka mugoka cira ungi mwena uyu mukoiga DCJ no ekete no murenda atia ni undu mutingioka igoti-ini ne double standard on the same issue mwina issues murugamite maita meri ko ugwiciria haha igoti riratuire they had to lose one they were going to lose one na ugwiciria bunge no ngemorie ni kawa magwe no ya Gachagua handu no ya kuinuka ko reke tuone uria mheshimiwa Kwenyathuku mwena mheshimiwa Gakuya mwikuria bunge-ini tatutaharirie horo ucio wigie deputy chief justice kwem panel gikaro kiu gya impeach deputy president former well undu uria ngwenda kwambira naguo ni ati watho ungithikiriria every lawyer every judge maki-interpret mauga the law is clear uguo watho ukoragwo wi clear kuri mundu uria wina opportunity ya ku-interpret and therefore itua riria riaturwo ni igoti ni ati deputy chief justice ndari na uigĩrĩrĩki wa guthondeka panel ya guthikiriria cira wa impeachment wa Gachagua tukuga atiriri ucio no nwa igoti riu na ni undu uria njugaga ni ati utarura exhaust mechanism ciothe cia appellate mechanism ciothe ndungiuga ati cira ucio ni utuitwo na tondu opportunity ĩrĩa ũhoi ni andu ma celebrate ngamera mutireke mucere uhoe mai kana mundu aigua atahotere irio akeyukiriria akera ari angireke mucere uhoe mai I still have another opportunity na ndreciria bururi witu tondu twitikitie the rule of law outcome ya igoti uria kaumira na kuria mbere that will be it na gutiri mundu gakararia but most importantly ni gwenda ku mention atiriri kana kugweta andu othe ni makona I mean the three arms of the government gutiri tare jurisdiction yayo na ni gutiri takire uigĩrĩrĩki uria mabati gwika ithuĩ ta bunge undu uria wari wa bata muno gwika kana twikaga thini wa National Assembly ni hinyora tuhetwo ni katiba korwo ni impeachment turumire mitaratara ĩrĩa ibatie kurumirirwo as to whether kwi handu harugirwo riu ucio no uigĩrĩrĩki wa igoti guthie gutaura na akorwo kwina mundu kiri na contrary opinion athie atware horo ucio igoti ni ukirumiririo so there is still time na no uria kuri ni ati interpretation yakwa ya watho ni ati kwi maundu mangi itugoti rituaga no rikauga no itua riri twatuare ritingihota gu operationalize ni tondu ni ihetuke ni mahi by time na ndreciria finally no gukurikara it doesn't matter the outcome of the outcome ya igoti de kumakania riu tondu there is so much water that's gone under the bridge muthuri ugwitwo Gachagua na igatirwo kiama-ini kia UDA muthuri ugwitwo Gachagua tiwe deputy president ni kwagire no ngi nake apishwo through the ni wiro ngiko we munene muno kuga ati to reverse you know you can imagine ceremony re kiro ya na preside ni igoti so it is really just for academic purposes shiro yo gukorwo igoti-ini ni ukahuthirwo ta reference somewhere no ndungi gutiri itua rĩngĩ tu ũrĩa operationalize because it has been overtaken by time and events. Mheshimiwa Mwangi waga kuja akirikia mbuthe yake ri no tuka turore horo wigie rwano rwandikitwo hwae horo wigie illegitimate deputy president illegitimate Mheshimiwa tuthi na mbere hihi watho uyu wa deputy chief justice woni waku ni uriku wa mbere Jeff reke twera ni undu umwe utiri watho muhituka na mahinda kiuria giki kiariho na kioririo ni timu ya Gachagua riria mageririe gutindikiriria kuria atiriri kugia kinya mahinda gukorwo itua riri rianyu rigakorwo ritua unconstitutional mugeka atia aikorwo mugukorwo mwetikiria office ino igie na mundu mahinda maria marikirie kweheria nyamu ito conservative orders tondu
pano no ndere kindu kingi acaragia na yathagathagithwo na githagathago kia haraka utuku thaa thita ikiroka kuruta wira Saturday nigetha yurage conservatory order ici nigetha mundu witagwo Kindiki ehitithio tondu order ni ciagiritie mundu gwitwo Kindiki gwikathe kunyua muma na igoti roigire na mugambo munene ati gutire kindu igoti watho ni watho igoti rikauga officio ucio wikuo mahinda market mahituka ni mahinda no kuma koi ma office na digije gwo kindu tukwaliriria mundu witagwo Kindiki anywire muma ni undu wa igoti kweheria conservatory orders na jaji aria mare apano yo ni mandikiriwo null and void koguo itwalire rothe matuire ni null and void na tikiruta wira thi ino ya Kenya Mweshimwa kojara we nyathuku agitura hati kwa maundu mahituka ni mahinda ri in fact reke ngoyoro guko watho tiwirie muruto wathanaga ona ke huthagira gativa reke ngwire guko ithuothe na watho ko interpretwo ni igoti ti ithue aca uri guthirire twira ko ni ko turithie reke ngwire matire na appeal gukira Supreme mego tegera mathie kinya Supreme ya mahitwo ria mwisho yoga Kindiki akore na gukure guko egukura kwatu kiwate mahitũkane mahinda gutire kiruthe kiu tondu mutogo ucio niguo matutegete nigetha maigate Gachagua rungu rwa bathi meciritie mundu ni akua yakiriuka urenda gucokere Mheshimiwa akua ni my senior by the way wambere yake kuhoro akuru kule mundu ahitire mahitia manamba emwe etagwo bunge ya Kenya tigana na Senate bunge okere kiretha tuke hapo Mheshimiwa wondo etagwo ndugu yangu Kwenya ari wa mbere Mazinga ona wikaraga na tuguthanĩrie tũrane atirĩrĩ ithuothe twĩ rungu rwa watho kinya William Ruto rungu rwa watho tondu katiba ithuothe nĩ ithuothe tũmahete na ndĩrona tũrane atirĩrĩ ti kwenya gũtũra kũrĩa tũgũthiĩ atinie ngũmwĩra no igoti kũrĩa rĩriuga tũthiĩ ithuothe nĩguo tũgũ tondu nĩ igoti roigire Kindiki agacoi weheria watho rekiarire mwera ati tuigue atirĩrĩ Jeff ni muthuri witwo Bazenga ni muthuri tuhete gitio muno tondu ari mbere itwa anakorwo ekanjura riu etamu ya kaigana bunge ya gatatu na ni wega gu separate maundu tondu ni wega tuge na very constructive debate niguo ya atirĩrĩ tura discuss court process na ithuothe nikinya nie nake ndi mubunge turi abunge na Wambugu ni akoretwo bunge muthuri ugire no Gachagua ndaka impeachwo ni ngiuga yes ni undu wa itumi ciakwa na hari aingi muno makiuga yes ambunge kwi magana meri makiuga muthuri ureke twambe tumuheria office ino riu as to whether na niho ndenda kwamba ku guide debate ino nigetha riri Mheshimiwa Bazenga atige gutinda akigweta William Ruto in this game William Ruto ndari party ya impeachment tondu impeachment ikagwo ni bunge na ni njui ni athomete gatiba kona ugu ikainitiate from the National Assembly uhoro cio karekirio thini wa Senate na namba zira cia impeachire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ciari overwhelming ni undu aitumia bunge magihana that notwithstanding riu uhoro wa ati Ruto ati tuwe wathanaga niwe wathanaga na athanaga na katiba ino na mundu agituigwa ni atuika offended ni wathani wake mundu atengera igoti-ini igoti rikagarura ni uhoro ithuĩ na ithuĩ ta bunge twahetukia thĩinĩ wa bunge mundu othe na uigĩrĩrĩki ugathi igoti-ini uga challenge riu haria tukinyite ni ati igoti-ini rĩaugire mundu gwitwo DCJ ndari na uigĩrĩrĩki wa empanel now the next course of action ti William Ruto kana ati gĩthurano kana bunge riu aca nĩ gũthiĩ igoti riu rĩngĩ igũrũ na rĩo rĩheane maoni mamo gũthiĩ hau igũrũ ngũheanĩte woni wakwa kuga atirĩrĩ kũringana na ũrĩa nyonete watho to ndanona maũndũ maingĩ magĩtuo nĩ igoti igoti rĩkauga nĩguo harĩ na mahĩtia mekĩkire haha no ũkaigua rĩkĩheana merit ya impeachment yo mauge tiga nĩ haha harũngirwo na rĩu tondũ nĩ gwathirio ũguo gũtingĩgarũrwo ũrĩa gwekirwo because we already have a serving deputy president who was sworn in by the same court tondu nake riu agathie ninge nake igoti in fact nduruko we muritu muno thini wa cira uyu ni mundu gwitwo Gachagua korwo ni ahotire kurugamia na gutwiki ati ihoto ciake ni ciahotomio ndanaheo kindu gitagwo fair hearing korwo ni uguo
tondu we gukorwo ki offend his fundamental rights iria ciheanetwo thini wa katiba. Yes. Na tondu tiguo kuri. Yes. Ndeto ici ingi ciothe niguo igwa ndakwira igoti uri othe ringitua cira rikaheana riuga atiri for academic purposes ino no ihuthirwo ta gicicio no gutiri kindu kingi effect nothing can change. Okay. Ugo mheshimiwa wa Mbogo ndona tawa twenda gucokia nigetha tukorwo tu na ngoda yakwa bakorunga tondu ni ndakarario ni muthamaki na ngoda ndimukaragia na kihoto kwa arauga atiriri arauga president ndari handu ara debate ni yes president ndagi agukira debate ni no kai Gachagua debate who was Gachagua who's deputy Gachagua the deputy wa head of state huko wa mbere deputy wa kwa kimpicho ri no aba kwa na approval tondu no ngiambete kurega deputy taka impicho ni atumukire kigoma kemwe muthamaki akiuge nikimureka nikimuroria deputy wakwa acha story mingi njebu thikiriria mwake ari William Ruto etaga na tuthimo dakika yothe wewe sekagula macokagirio kama toria mundu wetagwo thuku gutire kuoneka reke thikiriria gutire kuoneka wira ndagika imwe bunge yo ndiri honeka turn out yes ire honekire hindi ya kuirukia Gachagua ufatie abunge tu thad umathaithaga kumathaitha moke mahetuke igaigo buyo buru biru geto racigitwo cio bine gizo kama umahubu muri mahubu ngone mona ne ubona kamwe huwa gathio kona icongwa na gathio kona reketokia simu niguo akipagwo reketokia simu niguo munene waku akinya arakarĩtio ndiwe ati aretha andu akumuingatira mundu ri ureciria mundu ucio makinyanitia ni ngoigatĩrĩria simu noguo toy atia no wari thina tondu wa mbere ri thina no wikathio kironda kire tu Gachagua getirwo ni tuhonete ona president wa KMP ngira ndura ndire Kenya riu ni onda tukoma kuhoria microphone tondu mutirathii wega riu tuthikaniririe muthuri wetagwo thuku ngira atwira atiriri kironda kiria keri kinene muno giaturite president ngetha aingite Gachagua muikia rungu wa ni kiahonire riu tutire nakio na ruburu ni muhonu na wisawa mheshimiwa wa Mbogo tacoka aya matingĩiguana reke tuthira mbere nĩ ũndũ mũndũ maugire no ni mwĩkire wega nĩ kũnjiga mwena ũyũ tondũ rĩu ngĩrona rĩu harĩ ndĩgĩrĩ na thĩna mũno thĩna wa kaũndũ kau nĩ rĩrĩ history ya bũrũri ũyũ ĩgũtũra yugaga parliament nĩ yaimpichire Gachagua parliament yes rĩu haha niho gathina gakoragwo nĩ njũĩ kwarĩ na andũ 40 kĩndũ maregire na nĩ njũĩ kwarĩ na andũ anga magana matatũ maugire yes but in history watuĩka bunge ya Kenya nĩ impichire deputy president rĩu ũguo nĩkĩ watho ũrĩa wothe ũthondekagwo bunge rĩ ti andũ othe maiguanaga naguo aca no wathondekwo rĩ wahituka utuikaga ke na watho wa Kenya bunge ni ekade yahitukirie watho fulani uti handu watho ucio wandika ukoiga ati MPs 50 ni maregire na MP igana rĩa 50 makihitukia utuikaga generally bunge ni rekire ate ni rahitukirie watho fulani yes so we will argue and it's good na nie ni ngurumira ciro cio igoti-ini aja ni tondu kembe kimwe cia mecio ni hau thina na nikio riu haha gathina ka bunge no ri na roho Bazenga ugire bunge no ri to turirikanaga ni igatire ke egete deputy president Bazenga rikitie gutuika governor wa Nairobi na agaika miaka yake 10 na akainuka twacemania nake dukamura enyune nyumba igatire deputy president akoigasha ni ndugire no tukaugasha ithu twathoma history bunge yaku ni bunge yaku ira waikaraga ni megũtengerania hanini na nĩ njũĩ nĩ megũrucira nĩguo ũtugetere igoti yes tuge kana impeachment nĩ yekirwo wega whether the procedure was followed muthu ũcio kana aheirwo right yake ya kwĩtetera mũikanaga make decision nĩ akorirwo thibitarĩ hena maũndũ maingĩ mũno megũcirwo the problem is nĩ mahinda no marathi na ndũĩ magoti maitũ ya mathiaga high court yaugĩte panel yo yari njega supreme court rauga panel ti njega yes I mean sorry court of appeal yes rĩu nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ supreme court supreme court ĩngiuga panel yari njega rĩ nĩ kwahĩtana ĩngiuga panel yari njega rĩ nĩtũcoke
twaje gukua hangikodi ari njega ri andu maje gucira cira ucio wa inuke kada kainuke ni mageka atia magacoko high court inuke high court yuge ni inuke mundu appeal athie court of appeal yuge kainuke tuthie supreme mwako ngebe uthire mwako uthire tugigakinya gure keciro ri rekegwere kindu kimwe Jeff na ni wagathina kari mahika mundu maya mothe ri ona matibaje gucira cira kana wa impeachment kana ni ku impeach ukandagiriirwo turi haha ithako-ini ria ni gwathire wega gutiathire wega mutatara tukirikia mutatara umwe majie mutatara ucio ungi wa muthuri ni athire ari thibitari uzito ke tumuciriria thibitari kana atari kuo ithume high court ithie court of appeal ithie supreme court riu ri rimwe ngira gagarora kuga na nikio haha mundu no one tuguthie nie ndengienda kihoto gia Gachagua ikamenyekana because also process again try to na impeachment igiri ni wega impeachment eko na eko rege ni gweko no do you know ego set precedent yeah mundu gika impeach na to deputy ona president agika impeach ri mutarudo the process is the same so ni kufatara handu hothe hena kagesha athi agikaga atia akirungagu but nie from where I sit na deja ya bunge diwe process yo gwika kaida kaigana agiko ni hindi twakinya riu twatara mieri mugwanja kumaria impeachment ya kiru tutire twarikia gucira kana no menya riu ri araugire 14 days igoti rengeri karethi na riu hene 14 riuge kana uri igoti riri riugire kwa sababu order yo riu kwaugire kwa kotopapira ugire atiri igoti riri ri itiathondekirwo wega Chief Justice thondeka ringi 14 days wathondeka ri aya moke mbere yaku ringi macirio horo wa conservatory order ni yagerirwo ni kweherio kana ndiagerirwo marikie gucira ri igoti ri riuge ni yagerirwo ni kweherio aya nao mathie igoti ria Court of Appeal ndiagerirwo mwoneke yani kaundu kana karaciriro kamwe na impeachment yenyewe matimaje gucira cia impeachment twi haha igoti rekegwere tuguthie uguo twikarikia gakacira gaka gegaiki kiu githurano overtaken by time reke tobe tukire hani tuthome maria tuhaririru kihanda wega thaa imwe cia hwaini ni Jeff Muga wa Ithira twina mubunge wa kuria Kinangofu ogwitwo Kwenyathuku tuna mubunge wa kuria Embakasi North egwitwo Mwangi Gakuya na twina uria wari mubunge wa kuria Nyeri Town ogwitwo Honorable Ngunjiru wa Mbogo ikihanda thaa imwe mwana mutuhariririo ni Jeff Muga wa Ithira maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. ikihanda wega thaa imwe Jeff Muga wa Ithira negukorwo agitumenyithia maria tuhaririirie mbura nene gukorwo yurite guko icigo cia Nairobi na maundu mangi negukorwo agitumenyithia indi o haria ungikorwo ndumiriri cia nyiri turaciamukira kuria gwa 22989 na no tukiende gukorwo tukiamukira ndumiriri cio hihi kamwira Jeff efagite mwena urereke twambe tucoke turanie kiuria giki mweshimwa Kwenyathuku horo ucio kwandikitwo kungigatuika mutiarumirire kana gutiarumirirwo watho ugakorwo kuhana atia kungigatuika ndagwa mwena wa mweshimwa ndauga kungigatuika mutiarumirire watho wa kuimpeach former deputy president ugathia atia kungigatuika wambe onyite atiriri na ndero nyite ciugo cia mweshimwa wa Mbogo Ngunjiru wega muno ndacinyita wega biu kire kiracirirwo thaa ici ni kana mutaratara to the basic tumaundu tu conservatory orders ya ugite gu impeachment kana mundu gwitwo dakasoyo in imagine kaundu kaundu karacirirwo kungitwika ati DCJ ni ahitirie ri ucoke gutwika igoti ni riaki okay basi nitugithikiririe kana I mean merit cia conservatory order yo yambie guthikiririo na waya mathi igoti-ini the appeal the appellate court now is Supreme Court Supreme Court nayo gatagati-ini kauyugi atiriri DCJ ni ari na hinya wa kuempanel CJ atakiri kuo
you know ndira ruona the kind of confusion yes rucoke to no gwatuika niguo riu akorwo mukwenda guthi na mbere na cira uria wanyu ri thi na mbere naguo look at time but anyway either way igoti uria rigatua yes igoti uria rigatua market you know at the end of the day yes niguo gwaikara no umenye igoti riti operate ina vacuum asha no man maramenya ni bururi maratongoria matingitikira ku preside over confusion ati gutuika bururi no ikio to confusion that will not happen then Julia kingi gwenda gukuria Jeff na ni kuragia mundu gwito akuya mheshimiwa no ni ageria ukihepa President William Ruto no president of the Republic of Kenya yes neigua deputy wake ri matirahotana tukiassume na ndakenetio niwe na hini mageretie gui uria wothe mageretie gutwarana gukirema ta wewe witwe niwe munene wa kambuni ino na ni uri na deputy CEO mutaraina rwimbo rumwe kana ngiheane rugano rwa muhunjia ta itha wa Mbugui akorwo niwe muhunjia munene hena muhunjia munini haha kiandai yes matiraiguana we kana wa ICK ufatenagia tumai tunini munini wake ri agatwara ndurui niku arababatithiria ni ureciria kanitha no ithomeke what is likely to happen mundu ria wina hinya ni kwira uria withi akorwo ndroigua ta tungitwarana njira neno na to ndari no hotu wa kiugo gia kanwa gake ati njira neno riu ni plead na bunge mundu ni tware mano o njira iria huthirire kana ni kulo bi kana thimu whatever he did ugo ni tekani no horo cio bweci bwara gwa kwa hora gwa thimu ndikuga ndirauga niguo o njira iria akia huthirire yes horo we wa mane atiriri ni mare manito and that is the bitter truth yes na nikio gacagua umuthi ungi muthikiriria kiaria ndaragia njega cia munene wake asha augaga mundu ni kindu kiuru ni mundu abaeli ni mundu riu kanwa gake gatingihota kuga kiugo kiega korwo ari mundu honest na kon mundu honest angiekire atira uge nda impeachwo ciro ndateaniria tondu ni wiri ndiragicoka thirikari ne ugeke atia ya mundu muru ugu yes ino araru niki kirato marwe ati acoke thirikari njuru ugu hold that thought no nyere kuigua tobe turugame maria tuhariri kihanda wega tha imwe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Kalonzo Musyoka kuria munini wa President Kindiki atiga wira kurumira itua ria igoti muingi guthi na mbere na gucakaya maruru ma njohi matura-ini na thirikari guteterithia wiheani wayo hari kung'ethanira na ngero iria itungitio atumia guku bururi-ini na macio na mangĩ maingĩ nĩ wona cihanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na Jeff Mugawaithira. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashinda muhu. Ndagika ici 10 tukwamba gucoka nigetha turanie ndiramenya ni onda gucokerio joinda iyo nguritie kiuria kiu kungigatuika ni gwathukana biu gutuike deputy president aiketio njaki mahitia riu tugacoka turore nako mbere nere ketuge atiriri nira mundu gito hona bakwenya ni aragenia tondu ndauga atiriri utiri hindi gotiri regitikira bũrũri rwikara in vacuum no ririkana ũndũ ũmwe gatiba heanĩte 72 days cia kũbiru gĩtĩ kĩa deputy president gũgũtiarĩ emergency ya gũthondeka pano ya ũtukũ nigetha short change overturn nyamũ cigo to conservatory orders nigetha macoe-inĩ mũndũ wao. Koguo number 1 twina reality number 1 ya gukorwo athaici twina itua ria appeal court tugweterera kuona determination ile kumeko na Supreme Court iguru ria uhoro wigi kuigiririka wa pano yo ya make the decision. Yes.
na tutanathie andu haraihu ri kiria turenda kwagiriria muno ri ni pano akoro ndari constitutional na supreme cement uguo ri kiria kigi ukorwo kiri on the spot ni kwaliriria quash ya conservative order egikorwo is it still valid or invalid na january aikorwo we wa mekwashire wale inconstitutional kana wale unconstitutional kire wekire gitina taburo no watho koguo gukwash conservative order gutiri handu kungiukira no ikwashirwo riu ni panel igukanjeru koguo tukwassume jaji ucio waigatwo mari panel yake maigatwo ni watho na meherio ni gatiba kindu giothe matwire itua ni invalid koguo kiria giari status quo ni kiria kiari ho makimiki decision koguo kwale na conservative order cia kugira swarin ngoiga atiriri ndiri hindi tari hutia ofisi ya Kindiki tondu ofisi ya Kindiki yasoirwo in ni undu wa hinya wa igoti wa gukorwo ati order ni yarikia kweherio na pando ere yaheanire yaheririe ni ainuka koguo nake ekufuata pano yo onake inuke ikiinuka itondo hatiru ndagaja ndungitwira ati kuregera ofisi ati kwina kindu gitagwo overtaking event tondu mundu ria wale muthure ni muingi kaheo gitini muingiri agire kuingatwo ni gukorwo ati chances ciake cia appeal cio ni ciathira ajugio haria stage yothe iriukira mbere na ndo thigwetera itua ria mwisho ya cira wa mwisho cira ria na bata muno ni kwaleria pano eno igotira supreme ni confirm ati itua ria high court ria appeal court ni riega kiu kiki gia kwaleria ni conservative order yo is it valid yero ni valid Gachagua office tutigorwa na deputy kana tutanakira hau watho wa Kenya gatiba ya Kenya ri yauga order yo ni valid office ndiko na deputy ri twamwe kana ni William urenda kana ndarenda tondu nake office ni watho ni watho ugire ni wetike ni wathurwo na igoti confirm ikiuga atiriri ni twateaneria nyamu cio macira mala mothe mauma kuo na tauga we valid na wathurwo valid igoti riu rutingiso kwa muthuri uga rigikuga ati conservative order ici ni valid utiro ndungi tugeka otiga ki nemu ni andu macenjani office uyu akiinuka akeijuria ki hendo ndoria tonu wega buria tondu handigetha tuhiore how interesting this is Mheshimiwa Joyfred Rigathi Gachagua ni turae nake bunge last time bere na ndithikiriria turaria haha ndu ria mwega ni atiriri turaria horo wa mundu murata witu mundu tu aracoka arathurura tigiti wa UDA ni aya makimuthura akideputize a popular president or Ruto ari president kukira andu othe gwitu arehe Gachagua agicuhirira fame ine ya munene uyu magithuru me apea thwe na Mheshimiwa Ngonjiri gutuona haha ithuĩ candidate witu etagwo Raila Amolo Odinga na mundu ungi wetagwo Martha Karua iyo ni otigiti ari itu aya andu aya turenda kumateithia bururi ndungirwo miaka 5 tondu president na deputy matiraiguana na thina wa murata witu Rigathi wa Gachagua who was our colleague last time tuna wa Ngonjiri ni ati ona muthuru ari ni agire ku invest time yake na wendo wake na mathaa make kuri andu aria mathuritwo ta bunge tondu ni ri ni ground yako ikoragwo ari Kinangofu andu akina ngofu nduria ndakwira manduga magiugo na mwana angindugamia bara nduga magande muthikiririe tondu these are my bosses Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kindu kiria agire kumenya ni ati bunge no kuona niyo ground yake tondu niyo ina kura yake ya kumuturia gitini kiu kana kwaga gukuherugana rwa William Ruto deputy president President Uhuru ni anogetio ni William Ruto it is in public domain no ndagia hotire kumu impeach tondu ni ari na ni amenyete ground yake niriku abunge aria mari na
na mundu gwitwo William Ruto last time ambugo kan be witness aya mari gigutukira tondu ithuĩ twakire mwena wa Azimio so there were so many gutiru ndu ona Uhuru akiendaga urarakarĩtio ni William Ruto ndangĩarehire debate uto no angiahotirwo but it was so easy for William Ruto arakario ni mundu wake ku impeach tondu abugio hakuhi othe mari thu ciake ona acio mewa ipara ba musupportire acio no uria mokire ku musupport tondu maugaga an enemy of our enemy is our friend makiona riu thu yao riu iria nene ri William Ruto na riu tondu ni uyu ni atuika thu yake ri tu musupport and I can tell you that is the relationship ire yari hau so mheshimiwa Gakuya koro fiu tiga no uria riu arakenda gukiguika ni fans no ara support rigathi wagacagwa which is okay there's nothing to which is okay kukuroni arathikiririo ndu magakena aria which is okay na no ore wa maniate na kiuria kire ndenda acokie ni arauga ati igoti ringitua Gachagua no acoke office acoke deputy wao eki atia thini wa thirikari ino deputy thirikari njuru uguo murakarĩtio guo raigua thirikari no ikite maundu moru ikaiya igeka atia tondu that is the talk ira koretwo nayo why would he fight so hard on a supporters yake maugia acoke ageke atia if I were him igiko ria reka riu go concentrate riu na siasa yana kuria mbere evange agikaheo chance ni Kenyans akaruta thirikari ino if that would be the case no shira-ini haha gutuike ati no murehocia murona ni uhinga munene muno wa atiriri thirikari ino akona turamecambia turamecambia ati tondu njuru turamecambia tondu twinja tungienda kana nafasi ga gucoka ni ihenya ria kamuti gucoka thiini that hypocrisy siasa no magatwe ajokerie thuku na ihenya muno ndagike mugetha tuthomero mohoro ndimwire atiriri gite kia deputy president ri tikia William Ruto is a constitutional office na gite gitagwo kia public ni ona kio kidere kithurano gwo ni muingi na ni kio William Ruto kiria kire no ritwa a propose ria kiuga Gachagua ni deputy wakwa no mathuru utapea koguo ri office mundu na yake na mandate yake kulingana na katiba koguo office ino to mwaka makorwo ati labor days me office to mwaka makorwo ati malandakania huta principal assistant no let me agree today ito tire buge ito tire na thuku na twina members yake metagwo ayudi fraternity to mwaka tukorwo mwena umwe gutiri mundu tagire kora opinion yake koguo tungihitania no opinion tigo tuthire wotukana fata wa kiama ni uriku kiama gitagwo kiama na ikorwo kina disciplinary measures koguo ona ndeto gakinya guthie atiraterwo bunge gatu bunge kahore mucumariri maundu mambire kwa mweke wa gucoka kiama-ini nigetha kiama kiruta wira wake wa disciplinary nigetha na gugikire makiama ni gukorwo na thuri wagitwo thuri ya mukirore na thuri ya mukirore ndituna yatorwo bunge nigetha mundu ikirungurwa bathi oragwo ri yari uhinga munene muno wa William Ruto na ni cuto ino ndio yetagwo political hypocrisy na number 2 hypocrisy nene muno ino ndio yetagwo political deceit eketaba tudhikirie order honorable members order reketobe tuthomero mohoro ni muhea maina mundu wetagwo Jeff Njero ngoja tobe tuthomero mohoro ni Jeff Mugawaithira thaa imwe cia hwaini Kalonzo Musyoka kuria munini wa president Kithure Kindiki atiga wira kurumirira itua ria igoti ria gucokia macira riko muingi no uthiite na mbere na gucakaya maruru ma njohi matura-ini na thirikari ni eteterithite wiheani wayo hari kung'athanira na ngero iria itungagio atumia guku bururi-ini.
We clearly have a constitutional crisis. As we speak, we have 2 deputy presidents. Mundu wetagwo Kindiki anywire muma ni undu wa igoti kweheria conservative orders. I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. Nĩndanyitania na andũ arĩa othe marathi na mbere kuga atĩ atumia mamenyererwo mũno na matige kũhũrwo na matige kũragwo. Mutumia niwe nyina wa kila kitu. Mutumia akoe mũciari wa mũthuri na ciana. I'm also taking the opportunity to wish them happy Mother's Day. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka rĩu nĩorĩtie mũnini wa President Professor Kithure Kindiki atige wĩra kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩrĩa rĩragithirie kĩene ndundu ya acirithania ĩrĩa yakinyanĩirie kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Kalonzo augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmĩirwo nĩ ndũgamano ya gĩgatiba kuona kũrĩ na anini erĩ a president. Na tore Sam Njuguna aratarĩria, Kalonzo ningĩ augĩte matigwĩtĩkĩra makamishina erũ a kamĩtĩ ya IEBC arĩa maramũrirwo nĩ President William Ruto mũrũgamo wake ũkĩagithio kĩene nĩ ambunge a mwahũ wa Kenya Kwanza. Igoti rĩa gũcokia macira riko nĩrĩo rĩateanĩirie itua rĩa igoti inene rĩkiuga mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu nĩakĩrũkire gatiba akĩũmba ndundu ya acirithania atatũ a gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. The ruling by the Court of Appeal has clearly demonstrated the illegality, the political manipulation that happened. Get Rigathi Gachagua dismissed as a deputy president. But it is now clear that was politically motivated ruling. Somehow we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua but to the people of Kenya. Kalonzo akiuga itua rĩu rĩrikĩtie bũrũri gĩthagathago-inĩ gĩa gĩgatiba mũrĩuki watho bũrũri wa Kenya ũrĩ na anini a president erĩ kũrĩa rĩu arendekithia Professor Kithure Kindiki atige wĩra. We clearly have a constitutional crisis. As we speak, we have 2 deputy presidents. Kithure Kindiki resign. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper no areganĩte na kamĩtĩ njerũ ya mĩhaka na ithurano IEBC na ĩrĩa ĩramũrirwo nĩ President Ruto ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Erastus Ethekon akiuga mwahũ wa mũng'ethanĩro ndũnakuruhanio President agĩtua matua harĩ marĩtwa marĩa aratemanĩirio. Akinyĩrĩirie wona mbunge yahĩtũkia marĩtwa ma amemba acio, IEBC ĩgakorwo yũmbĩtwo nĩ mwahũ ũmwe wa kĩũteti mũgarũ na mendekithia ma riboti ya NADCO. Mr. William Ruto cannot form William Ruto IEBC. Na wananchi hawatakubali hiyo. Ndeona kuri uguo athiriti ya president matongoretio ni mutongoria ndeona kuri uguo athiriti ya president matongoretio ni mutongoria wa arenge bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa hamwe na muteithĩrĩria wa president ni Faruk Kibet mokĩrĩire Kalonzo ni kuruta mahĩtia wa mũrani wa Erastus Ethekon ta mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC. Sasa ni kitu kingine gani tuna complain jamani na rais anaenda kando na ile list tulimpelekea. Ni watu wa lamentation. Kwani huyu mzee analialia alitaka kuwe chairman wa IEBC. Ichung'wa hamwe na muhiuria wa mũcarica Silvana Sosoro magĩtĩtĩrithia mwahũ wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩoneki oro gĩothe gĩa bata kũrĩ bũrũri hĩndĩ kĩoneki kĩao kĩnene ni Ruto must go. Sasa hii agenda yao ni agenda ya kwenda anywhere kweli, sababu wale nikiwasikiza jambo ambalo wanauza chuki dhidi ya rais. Nimeona rais analalamika ati viongozi wanasema Ruto must go, ati hawana agenda ingine. That is not our agenda, William Ruto. Hiyo ni agenda ya Wakenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi Gakuya nĩ akinyĩrĩirie atĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki arĩ gĩturwa-inĩ kĩu mũgarũ wa watho. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, Gakuya augĩte itua rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ ndundu njerũ ya acirithania ĩrĩa ĩkũmbwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩrĩo rĩkarũmĩrĩrwo. Akiuga ndarĩ na nganja Kindiki nĩ ekweherio gĩturwa-inĩ kĩu nĩ watho. Watho ni watho. Ndio thiri kauga office ucio wikuo mahinda market mahituke mahinda no kuma kwa office na ndigije gwo kindu tukwaliriria mundu wetagwo Kindiki anywire muma ni undu wa igoti kweheria conservative orders na jaji aria mari apano yo ni mandikiriwo
null and void koguo itua rĩrĩa rĩothe matuire tikiruta wĩra thĩ ĩno ya Kenya nĩ watho kũinterpretwo nĩ igoti ti ithuĩ ũrĩa igũthirĩrĩ twĩra kũu nĩkuo tũrĩthiĩ na ngĩkwĩra matire na appeal gũkĩra Supreme megũtegera mathiĩ kinya Supreme ya mahĩtwo rĩa mũico yoga Kindiki akũre na gũkũre gũkũ egũkũra kwatigwo akiuga atĩ mahĩtũkane mahinda gũtirĩ kĩruthe kĩu tondũ mũtego ũcio nĩguo matũtegete nĩgetha maigate Gachagua rungu rwa mbathi mecirĩtie mũndũ nĩ akua yakĩriũka o igoti kũrĩa rĩriuga tũthiĩ ithuothe nĩguo tũgũ tondũ nĩ igoti rũigire Kindiki agacoi eheria watho ano murugamo wa Gakuya ni utungĩtie ũregani mũnene nĩ mũmbunge wa Kinango Fukwenya Thuku akiuga na thengia igoti rĩa gũcokia macira riko kũheana mwerekero ũcio ũhoro ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũkwo nĩ mahinda outcome ya igoti de kumakania rĩu tondũ there is so much water that's gone under the bridge. Yes, muthuri ũgwĩtwo Gachagua nĩ ingatirwo kĩama-inĩ kĩa UDA muthuri ũgwĩtwo Gachagua tiwe deputy president kwina nĩ kwagire no nginake apishwo rĩu nĩ wĩra ũgĩkorwo wĩ mũnene mũno kuga to reverse you can imagine ceremony ĩrĩa yekirwo ya na presided nĩ igoti. So it is really just for academic purposes shiro yo gukorwo igoti-inĩ nĩ ukahũthĩrwo ta reference somewhere no ndũngĩ gũtirĩ itua rĩngĩ operationalize because it has been overtaken by time. ihinda rĩu nake ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ augĩte kuona mwena wa thirikari nĩ weyohire cira-inĩ ũcio rĩu gwetereirwo kuoneka nĩ makinya marĩkũ megũtacũkio haha kwa impeach Gachagua rĩ timu ya Gachagua wiga DCJ dagi empanel bunge hadi yoiga no empanel rĩu mathi igoti nĩ mũrio atĩrĩ inyuĩ andũ mũrenda atĩa mwĩna cira mũno ũyũ muthitĩtwo mũkũiga DCJ dagi empanel mwacoka mũgoka cira ũngĩ mwena ũyũ mũkũiga DCJ no ĩke atĩa no mũrenda atĩa nĩ ũndũ mũtingĩũka igoti-inĩ nĩ double standard on the same issue. Yes, mwina issues mũrũgamĩte maita merĩ koguo ngwĩciria haha igoti rĩratuire they had to lose one rĩu ngwĩciria mbunge ona ũngĩmoria nĩ kaba magu ĩno ya Gachagua handũ ĩno ya kũinũka reke tuone ũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua augĩte arĩ na mwĩhoko mũnene wa igoti akiuga rĩu nĩ ekuona kĩhoto gĩake thutha wa kũhagũra mũgarũ wa watho mwaka-inĩ mũthiru hamwe na ũguo augĩte ena mwĩhoko atĩ ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa mekũmba nĩyo ĩkahotana ithurano nene cia mwaka wa 2027 mwandĩkĩte Moses Gigi arĩ na ũhoro ũcio makĩria Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel Magomano Matangi Juja ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte ena mwĩhoko mũnene na rũhonge rwa igoti na atĩ nĩ ekuona kĩhoto thutha wa kũhagũrwo ta mũnini wa president mwaka wa 2024. Hayo maneno imeendelea kotini. I want really to say I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. Oho augĩte ndegũtiga gwetha kĩhoto ona akorwo nĩ nginyagia igoti-inĩ itũgĩru rĩa Supreme. Mĩario yake ĩgĩũka thikũ nini tu thutha wa igoti kuga ndundu ya acirithania atatũ arĩa mathikĩrĩirie cira wa kũhagũrwo gwake ĩrĩa yombĩtwo nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene ndĩakinyanĩirie kĩwatho. The framers of the 2010 Constitution created 4 levels of judicial intervention: the Magistrates Court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama upati justice pale Magistrate Court, utapata High Court. Usipopata hapo utapata Court of Appeal, usipopata hapo Supreme Court. In those 4 courts, somehow we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua but to the people. Athiriti a Gachagua onao makĩenda igoti gũtua cira na kĩhoto. Walimchimbia Rigathi Gachagua shimo eti aingie pale, na kulingana na uamuzi wa koti vile tumeona siku ya Ijumaa, wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo. Gachagua na mbuto yake marauga mena mwĩhoko na amemba arĩa mendekithĩtio gũtuĩka chairman na makomishona a komishoni ya IEBC gũkayũkia ũhotani thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mahuilu baro ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mahuilu baro mingi sana, hata atajaribu kusimamisha tu marais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera itini
Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi. Sisi tutatembea na chama yako, na tunangojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani, tumiminike hapo, tulaunchi chama. Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Ino ni ceceni Inooro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Urimi wa kahua, macani hamwe na iria nĩ ũgacĩrĩte na njĩra nene kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkirie ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ũheanĩte ũhoro ũcio akiuga mũbango wa thirikari wa kũgũithia thogora wa fertilizer nĩ ũnyitĩte itemi inene harĩ kũrehera arĩmi umithio ũrimi-inĩ wao. Wakati serikali imechaguliwa miaka miwili imepita, kahawa ilikuwa inatoka 50 shillings ikienda sana 60 2022. Tumesongesha bei ya kahawa in the last 2 years. Sasa ni 120, 130, embu wanapata 140, 147, inasonga ikielekea 150. We have realized the highest price of coffee in 35 years. Na hiyo imewezekana kwa sababu rais ameweka pesa katika kupunguza bei ya fertilizer, ikatoka 7,000 ikakuja 2,500, na pia tumeleta mabadiliko katika usimamizi wa mambo ya kahawa. Majani chai tulikuta average price ikiwa shilingi 44, sasa imepanda kidogo, imefika 64. Tunataka tuipandishe mpaka ifike 100 shillings kwenda juu. Maziwa ilikuwa 33, 34, 35, sasa imesonga, KCC inalipa na 50, tunataka tuisongeze zaidi ifike 60, 70. Imerudi haijarudi. Pombe imerudi haijarudi. Tunasa ni chai, tunasa kama njoni. Lemoni na ndemoni otaku. Mwana arakorira njovile, arakorira ikenyuago na kerwa mbirio ororo wacio ni ugura tumaka igwado na mobo ni maitho mioyo migia ndwaitu ni makuire. Tono moici wa waru aratora igotine, moici wa ngoko igotine akohwo. Ewa njohi nake na ti njohi na thumu ethano icio marehaga na bangi, especially upande wa mlima bara ya njohi ndigatigithirio. Angikorwo headman niyo ina manama biũ ndangĩhota kũhũra njohi rĩ, macokie uniform twethe mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmĩhũra. Makuĩte aingĩ mũno magathikwo, ũyũ nĩ ũngĩ wakuo mũthĩ, ciana ciake atigĩra ũ. Ũbangi wa ũciari, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi cia ibango kũrĩ aciari, ũndũ na wagi wa mbeca nĩ mamwe ma mathĩna marĩa macũngĩrĩirie ũnyihu wa ciana mathukuru-inĩ ma natharĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Editore Joseph Wachira aratarĩria maũndũ mangĩ ta ũndũire wa kũhikia atumia aingĩ ũrĩa rĩu ũtahĩmbagĩrio mũno gĩkũyũ-inĩ ta tene, hamwe na ũbangi wa ũciari ona mũno manyitĩte itemi inene. Athuri aitũ nĩ mathirĩte nĩ njohi rĩ, rĩu ningĩ ũhoro ũcio maũtambithĩtie nginya gwĩ ciana citũ rĩ, rĩu twĩna kĩeha nĩ tondũ tũramenya rũciũ rwitũ tũtirĩ naruo. Ti rĩmwe na ti merĩ cukuru-inĩ cia natharĩ cia mũthingi gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kwanaiguĩka gũthiĩ na mbere na gũkundera namba ya ciana iria iraingĩra, na kũmwe kwanakinya na hĩndĩ ũkaigua kwĩ natharĩ irĩkĩtie kũhingwo. Haha aciari arĩa marĩtie na ceceni ya Kwĩnawe Inooro FM makĩorota njohi na makĩria mũno cia ibango, na kũmwe gwa kũrĩa kwa ihinda rĩu gũkoretwo na mĩrũrũngano ya njohi cia ibango nĩ mĩena ya Gatũnyũ, Mabanda nginyagia Kĩrwara gũkũ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Ndauona kĩrĩa megũkũ rĩ, ona gũtirĩ mwanake ũngĩtiria nginya lokobi tondũ manyuĩte njohi mathugumaga ũrĩa ta ciana, ona makoraga methugumeire gũkũ, ona atumia orona hama anathuria mwao hatirĩ mũndũ wĩhotaga ona ngima kĩenyũ ndaninaga. Mangĩ namo marĩa macangĩire harĩ kũnyiha gwa ciana natharĩ-inĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ ũcenjia wa mahinda kũrĩ rĩu athuri a Gĩkũyũ matonekaga kũhikia atumia aingĩ kĩũndũire. Mũndũ nĩ wega aikara na mũtumia ũmwe na mũkehokanaga mũkaragia mũkaiguithania. Okorwo wĩna ũhoti wa kũgĩa famĩlĩ 2-3 thiĩ na mbere nĩgetha tũkĩihũrĩrie ithenya rĩrĩ. Kaba andeheire hau menye atĩ ena atumia angĩ 3 hau kana tũrĩ 5 gũkĩra athina kũu. Kau karwahuka no rũkinya handũ rũrĩrĩ rũrũ rũke tandũ rĩngĩ tũĩ. Na
na oho kuongerereka kwa njĩra cia ũbangi wa ũciari nĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ kũgĩa gatagatĩ ka ciana 2 nginyagia 3. Wamwe family planning nĩ ũramũteithia tondũ one kũrĩa angĩ mena kahinda kao ka mweri matigũthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa ruo atugire nĩtũrenda ku develop bũrũri. Family planning yugaga ũgĩe ciana iria ũkũhota ku provide to the best. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na thirikari nĩ ĩhotete gũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na ngero iria ikoretwo igĩtũngia atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Salome Biako nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ itũũra-inĩ rĩa Gatitũ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Ihinda-inĩ rĩu na wambunge Gigi Kagombe na Njoroge Kũrũria nĩ matetũrithĩtie bata wa atumia kũgitĩrwo oro ũndũ ũmwe na gũthingatithio wega kwa mawatho ma kũng'ethanĩra na ngero icio. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ, mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera ndagĩtarĩ Salome Biako augĩte thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhĩtana na njũragano iria cikoretwo cigĩtũngio atumia bũrũri-inĩ na gũka na ceceni cia gũtangĩkĩra mbara cia kĩmĩciĩ ceceni-inĩ ciothe cia bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ. Mũnene witũ minister nĩ arathiũrũrũka bũrũri mũgima to make sure that there is a gender desk at every place nigetha to make sure andũ arĩa othe mara suspect nĩ maragera atumia aitũ ngero nĩ maranyitwo na magaikio thĩinĩ. We have been in conversation with the judiciary nigetha matikamaigwe ratha. Ambunge Gigi Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro na Njoroge Kũrũria wa Gatũndũ ya rũgongo makiuga gũtira batara watho ũngĩ wa kũhĩtana na njũragano cia kĩmĩciĩ ĩndĩ nĩ mawatho marĩa marĩ kuo marutithio wĩra. Tuna Sexual Offences Act, tuna mambo ya homicide na hayo mambo yote. Kuna sheria mwafaka ambazo zimewekwa tayari saizi lakini hatufuati. Ndanyitania na andũ arĩa othe marathi na mbere kuga atĩ atumia mamenyererwo mũno na matige kũhũrwo na matige kũragwo. Ta kũrĩa gwitũ Gatũndũ no nĩ ndĩrarehire igoti nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahũra atumia na kũmoraga na nĩgũkoretwo na andũ maroraga nginya airĩtu kũrĩa gwitũ tũmahete mũkana mũnene mũno. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ thĩinĩ wa kanitha wa Gatoleki wa St Joseph the Waka Mũtonya Rũirũ, atumia magĩkũngũĩrwo ta itugĩ cia hinya harĩ gwaka mĩciĩ na gũtwarithia bũrũri na mbere. Tondũ mũtumia ona tũkĩra thĩinĩ wa mũciĩ apart from thũkũmĩre no nyita itemi rĩnene mũno tondũ mũtumia nĩwe nyina wa kila kitu. Mũtumia akorwo nĩ mũciari wa mũthuri na ciana ona maũndũ mothe makome mũciĩ mũtumia nĩ ũkoragwo arũgamĩrĩire paki ĩrĩa nene. I'm also taking the opportunity to wish them happy Mother's Day na nawaambia msingi wa familia ni mama. So the mother is the one who builds the home or destroys that home. Ihinda-inĩ rĩu mũthikabu mũteithĩrĩria diocese-inĩ ya Nairobi kanitha-inĩ wa Gatoleki David Kamau akĩũria atumia gũthiĩ na mbere na kũrũgama ithenya-inĩ rĩao mĩciĩ-inĩ na kũmenyitagĩrĩra na mahoya. Ujivunie kuwa mama Bikira Maria jivunie kuwa mama Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatitũ Gatũndũ ya mũhuro nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Mũthia mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ ugĩte thutha wa mũingĩ kũheana mawoni megiĩ gũkindĩrwo gatiba-inĩ ya bũrũri gwa kĩgĩna kĩa NGCDF, kĩgĩna kĩa GAF na kĩgĩna kĩerũ kĩa maseneta, rĩu mawoni macio megũtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri na mbunge-inĩ ya Senate. Augĩte thutha wa mawoni macio gũcirĩrwo mũtaratara ũcio wa watho gũcokwo nĩ kũrĩ president nĩguo ekĩre kĩrore gĩa kũhotithia gũtuĩka watho kũna. Maoni rĩu nĩ maratwara mbunge nĩ kuma reko compilation no intention ya maũndũ macio twekaga mothe nĩgetha twĩkĩre NGCDF katiba-inĩ nĩgetha tũtigage gũtinda magoti-inĩ na other groups no rĩu kũringana na kura ya maoni kuma nĩ tũkũbota gwĩkĩra kaũndũ kau thĩinĩ wa katiba-inĩ wa NGCDF tũcoke twĩkĩre GAF ĩrĩa ya women rep thĩinĩ wa katiba na mbeca cia kinya senator cia kũbotaga gwĩka oversight. Twathikia bill ĩno tũroka gũka ya maoni ĩrĩa yumĩte National Assembly nĩ kwenda support nene ya 2/3 ĩcoke after that yuma thĩinĩ wa National Assembly nĩ kũthi Senate kũrĩa kũrequire 2/3 after that bill ĩno kũthi go president alafu after that tũbota kũmĩkĩra katiba-inĩ nayo ĩrabatara 2/3 ĩtirabatara maũndũ ma referendum. Akiaria hĩndĩ ya kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ikundi cia atumia 40 mĩhang'o ĩrĩa ĩratongoragio na mũnini wa president Professor Kithure Kindiki, Gĩtarĩ ugĩte mbeca iria ikundi icio iraheo itiracokio ĩndĩ nĩ cia gwĩkũria.
icio nĩ cia empowerment kũgũte mbeca ciao wacokia kũndũ nĩ mbeca mekũthiĩ gwĩka maũndũ mao na njĩra njega magũre tent ciao magũre thaburia ciao na arĩa mate backing mekĩre thĩinĩ wa kitũ yao mambĩrĩrie gũkomborithia nĩgetha atumia mabote kuonjorithia o ũrĩa tweranĩire tũgĩka kĩthurano economy nĩ ya bottom up kũ empower mama boga tucoke tuge tu empower boda boda tuthi turore andu a car wash maundu macio mothe tumanyithanĩrie vamwe tuvote kuthi na njĩra ĩmwe ikundi iria cia atumia tukoragwo nacio thĩinĩ wa Kirinyaga Central ciothe nĩ ikundi 70 Yesu tukwambĩte kwa ikundi imwe from every sub-location tugacoka tukoya kĩrũgũ ya atumia a thoko na tukoya atumia a Kagumo thoko Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Maitũ nĩ arĩ ũmenyo ekaga ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩa rĩothe hakuhĩ nawe ũiguaga ũrĩ mũgitĩre. Maitũ akoragwo arĩ ndagĩtarĩ, mũrutani, mũkũnyitĩrĩri na akarũgama nawe nginya rĩrĩa we mwene ũtareĩtĩkia. Mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra a maitũ tũrakũngũĩra wendo ũtarĩ mĩhaka ũrĩa matuonagia o kũrĩa guothe mũtũrĩre ũngĩgũtwara mũciĩ no kuo kwega. Ndĩmũinĩre rwĩmbo rwa maitũ mũtumia wa magegania. Happy Mother's Day kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na family yothe ya Royal Media Services. Thank you very much. Nitwacokereria na tugucokana Mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbogo nigetha turikie ndereti no gatagati ka Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya na Mheshimiwa Kwenya wa Thuku matiriguithania uguo tia ndereti no turigira kuatiri Jeff tureke magoti Kwenya ni ugire kaundu ga bata yes o wakiri ingira handu ugaga watho roiga uri uragitira the law is very clear no uri ureka atia no uri urathitanga tungeterera tuone uri igotire gutua ria tua ri kihoto kire rikaheana kani ria Gakuya ni kihoto ria Gakuya kani ria Kwenya riu tugakorwo tugicira tuuga we are uncharted territory tutitwa kinya tutitwa impeach mundu wa kiwango kia deputy president tungituika igoti ni riuga ni mwahitirie shokia mundu uyu nitukuona ria thirikari yekate iga mucokia kungihatuika ehe igoti rikauga ni mwahitirie kuna makosa ilifanyika pahali lakini endelea na gutuone uria ugatuika because again tutitwa kinya haha na ni kindu ona ithuĩ ta bũrũri tugubatara nundu impeachment to eno ya Gachagua nituguthondeka president ya kumenyaga muthenya ũngĩ ũngĩkenda kũruta mũndũ ri mukarumira mutaratara ũrĩkũ no ndiona tukirikia tha ici kwa uhoro wa ma hapana lakini na kihoto giake haha rekei turore uhoro wĩgiĩ committee ni kurarikirie gwĩkwo interviews na rĩu nĩ turanĩrĩirwo twĩna committee kana twĩna andũ maragwetirwo arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra committee ya IEBC na Kalonzo Musyoka na former deputy president nĩ makoretwo magĩtetia mũtaratara ũcio wa kwamũra makamishna hihi no tũgũthi na mbere na inegene rĩrĩ kana nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrĩkĩre na inegene rĩrĩ kana IEBC nĩ njega ũguo ihana Jeff commission ya IEBC is a political commission so to speak tondu iredo adjudicate kithurano kina interest diverse athaki ni ingi no rumundu ria wina wigiriki wako appointing kulingana gatiba ni president and he just did that on kiriogo morida tu na ru tondu committee ru ne nominated marito maria anengerirwo riu ni atware bunge bunge discuss na most likely ni mekuhetoka andu acio atandatu including the chairman
na ni maoni makwa ni ati gutiri hindi gwathondekwo ati kamiti andu othe matuike satisfied tru ngirora last term kamiti irari ku yathondeketwo ni kana tuge ya nominatirwo na ki appointwo ni president Uhuru Kenyatta. Yes. No githurano giku o kamiti yo niyo ya declare yes William Ruto is the president na candidate wa Uhuru Kenyatta akilose. So at times Kenyans ndio ndoro ingi mahoya ni ati reke tugiage na kawitikio kanini na institutions iria twina cio. Yes. Ati acio ne ya Kenya maratuithania cira wa Kenya. You know, yes. Uria wa tuika tumahe that leeway as much as trauma oversight na tumakurire maitho nigetha meke kihoto. Yes. Mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ni ndireguire uga ona korwo ni William Ruto ngirethuri atuike chairman wa IBC no agakihotana githurano. That's a vote of confidence. Ati weli daramaka no ukadjudicate. Yes. That when he haririe wega, and which is a very good thing. But by and large, looking at that committee commission, so to speak, yes, ndirona tai na kaundu ka Kenya, ina face of Kenya, ina ka face ga Kenya tondu mundu ura kwanza uratuikire chairman ni kuma karurire kanini minority. Yes. Then of course I have bragging rights tondu for the first time from Nyandarua ni turagire na rep. Yes. Thini wa kamite ya I mean thini wa commission ya IBC Anijeri wa Ndirito ni madam musho mweta kule Joro kuna niageretio tondu orari she was registrar for political parties. Yes. No ngirwa murutire wake wa wira kideru arakoretwo kuo gwiciria ndarakinyete handu ha gutuika ati ni aragufire kana ni arekire mahitia agicukirwo. And therefore we ithuĩ ta andũ a Nyandarua we are proud for the actually tuko turi marginalized ona ithuĩ tutaranagirio na Turukana tutaranagirio na Thamburu tutaranagirio na tukabira turia tunini turi ithuĩ andũ a Nyandarua tuigua twitwo andũ a Kirima tukoria Kirima kiriku na Kirima giki gituika turi a Kirima hindi ya kura wakinya ni hindi ya ngayano njithi. Yes. Nyandarua tuyethaga thiini wa mbica tukaga. In fact this is the first time ithuĩ turekorire twina minister uciarirwo Nyandarua agathomera Nyandarua witagwo Miano. Yes. Ni rita rĩa mbere turekorire thiini wa Kinangop twina PS uhetwo ministry ragweteka itagwo ya barabara witagwo PS Bugwa athomire cukuru ya mwiteithia. Yes. Engineer aciarirwo ku PS Bugwa athoma kanitha wa PCA wa engineer. Twina history yake ni mundu tungiheana rugano rwake ni PS for the first time. Riu ithuĩ andũ a Nyandarua ithuĩ tukoretwo twi marginalized. Yes. Ni turaigua tatu ririkanitwo ihinda-inĩ rĩa, and therefore I want in a very special way gucokeria president witu ngatho ni undu wa nomination yo ya mundu gwitwo Anderito. Yes. Tondu for the first time Nyandarua tugukorwo na uge thiini wa ithurano cia bũrũri wa Kenya. Bazu andu arĩa me haha nĩ ndona mũndũ wĩtagwo Fahima Arafat Abdalla ni wa kũrĩa Lamu, Francis Odhiambo Adol Githumo, Hassan Nur Hassan Mandera, Mary Karen Sorobit Uasin Gishu, Moses Alutalala Mukwana Kakamega, Anne Nderito Nyandarua, Erastus Edung Ethokon. None kuratetwo kure an especially mwena wanyu kuratuika commissioner kana commissioners yo kana andu acio megukorwo meku matirundu maguteithia Kenya. Hihi from where you sit inegene ya nyuniriko mbere na tomoga tukorwo twina muonere umwe wa maundu na njuge mateta ma Kalonzo Musyoka timo mateta makwa na ena kihoto giake na ende na kihoto giakwa no roge na kihoto giake. Yes. Na kiria njuga ni ati Kibaki atwirire ungigakorwo mutiratona na njira imwe na mundu ti gudu wagire kumuhura asha ni kumba persuasion ni wetha mhoto gutwarana na njuge ni gukoretwo kuna IBC commission ifometo nyingi ni hau kabere na gukoretwo na presidency ya gukorwo ati mukarari umwe witagwo Raila Odinga ni akoretwo ati gutiri undu wikikaga hatari na njongwa nyunanire no kwa munyaka ihinda riri iragithondekwo already egitanda na thirikari uguo ni kinyihite gutiri na leo na njugi atiriri oyaki ko ni munyotoku no wega tondu no yokoragwo na managena maria ikoragwo magacamba ria maingi na rio njugi ati gutiri mu Kenya no mwe utangituika niwe wina wigiririki no uthure mundu wiciritie ati mundu ucio wa muthura papa siri umutwe papet yaku na wiciritie ati ora muthura na goru cia gukorwo ati niageka maria wakorwo kiuga. Yes. Na ni kugarurukanaga mubira ni ugarurukana ugo wakora mundu uria weciragia ati wa mwikira gitiini
ati niwe matanya maku mothe mari ugakora mundu ucio reka maundu contrary ararumirira watho ko kure ngiuria commissionary othe mahetwo wigiriki na magatuika ni ma oroto na magakorwo ati ni tutanyite process ya wale kama nywe mumari othe ni Kenya na ikorwo pano icio ipano erathire through vetting yo yothe ni ronire acio ni andora magirire mena wigiriku to ni ndie twika member of the panel acha ati nigetha mabataro njuge ati tutige uyu tuoyo uyu mawira macio mothe marahotekire kurutagana acio mararĩ thĩinĩ wa pano yo na pano ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩconstitute nĩ atĩ ndĩroragwo gacĩra kamwe na nĩko gũkorwo kwĩna ndĩrĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩama kĩa Wiper nĩ kĩracĩrithirie nĩ ũndũ wa gũkorwo panelist wao matwarĩte magoti-inĩ njuge gũkorwo pano nĩ ĩrarĩthikire nĩkĩo ĩratũheire ta Kenya na nĩkĩo tũkũrĩa na njuge ati fatore munene necio mekuhe mweke ucio ri mahũthĩrĩte gatiba na magĩciria Kenya harĩa mekumiga tondu commission ciana kũrũ igicina bũrũri ũyũ ya mwisho yale ya Kivutu ya mundu gwĩtwo Kivutu Kivutu ahũrire bũrũri ũyũ mwaki ũkĩhĩa thutha wa gũkorwo kwarĩ na bara nditũ mũno 2007 ĩrĩa yatwĩraga atĩ kazi yanze nengeuga kazi endelee na reuga kazi yanze ri yendete gutigirira wera no nginya wambere wambiririe koguo tutikucoka hau tukona tukorwo atiriri commission ni yuke il mindset ya ati mwoka gucokia bururi gutwara bururi haria pathi ya bururi ri na ria kihoto gia gatiba kiroiga na nigetha wanjukwa kinyirwo ni kihoto giake na njuge atiriri ni uigiriki wa kuruta wira ungikorwo ni ukurutwo ni ne thina na kuria ciamania kuma tondu tiarika magoka guku kuriathagwo ni andu airu na ona ma president mareto guthira mbere guthura tiaraika ni andu a bururi uruko aguko fotoria munene ni ati mukenya heyo wira akauruta mundu abete kuiga the interest of the country first tugikinya hau toko turiega okay mushimu wa Ngũnjiri no urekirie na muthuri we muri atiriri wacoke hau munene agweta no gwico hold that to it thina wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ũteti witũ ũkoragwo wĩ confused nĩ ũtukanagia andũ mũno na ngũikarĩte haha ngĩrora umeneke ngiuga nĩ tũtukanagia andũ twacagũrana thirikari rĩ tũthondekaga mwena wa opposition na mwena wa thirikari rĩu andũ aya maracagũrirwo IBC rĩ macagũrirwo nĩ komiti yathondekirwo nĩ thirikari panel nigetha macoke mathiĩ bunge JLAC rĩu ndĩkoragwo na andũ a mĩena yothe rĩ ima thuthurie ĩtwĩre ũyũ nĩ mwega ũyũ nĩ mũũru ũguo ĩrĩkie mathiĩ gwĩ president mekĩrwo kĩrore magazĩtwo marute wĩra rĩu thĩna twĩ naguo nĩ first Bazenga nĩ auga mũndũ ũrĩa ithuĩ twacagũraga nĩkwe mũnene wa opposition Raila Odinga nĩngiririe thirikari rĩu harĩa tũngĩrakorirwo na mũndũ ũrorie ciũria cia kuga kana mũndũ ũyũ ti mwega ũyũ nĩ mwega ũcio nĩ thirikari-inĩ rĩu nĩ kĩrĩa kĩramakia biũ rĩ Bazenga rĩ thirikari-inĩ ũyũ nĩ wacagũrire thirikari ĩno athiaga kũna ngari twĩ hamwe ũyũ rĩ ayũ nĩ kwarĩ nja mũndũ wĩtwo Kwenya rĩu haha tũikarĩte rĩ Kwenya thirikari-inĩ na nĩwe wacagũrirwo arĩ opposition nake Bazenga wacagũrirwo arĩ thirikari-inĩ rĩ opposition na hau nĩ wonaga tũgĩtukanĩrwo nĩ ũndũ rĩu wathikĩria Bazenga rĩ ũngĩũka wĩ mũthũngũ umĩte na nja ũngĩũria what is the ruling party we on UDA okay can we have somebody from UDA agitwire horo Bazenga arugame ugiki nigiko nikalero ni njuru ni awana murongo arigo ala ne thikari ngo haya reke pigwe opposition arero Kwenya ugathikari une afata muno ahutawira mwega muno ru murongo akiuma kurigo gukuguthia gatia ru confusion ne tumaga kinya twathondeka IBC kare thina na nĩ ũhoro wa 2022 harĩ na nĩtũrĩkĩre ya Kivuitu no neno ya 2022 rĩ yarĩ hakuhĩ kũrehe kaundu inima four commissioners magĩtenga makiuga nĩ ndinathiĩ wega atatu makiuga nĩ athiĩ wega tukĩanjia kabara kana chairman no announce atarĩ na majority kĩ rĩu ndĩra hope especially JLAC ikĩrora maũndũ maya nĩ ĩkĩũria andũ aya ciũria nĩ kũmũria ũrĩa marĩciraga na mwacira mũrĩtuaga atĩa nĩgetha tũtigakinya 2027 ana maruge
mwĩrĩ twi mwena uyu tatu maruge mathi mwena uyu uraha ni ngai 2022 ni ngai watu menyereire ni tungiacokire 2007 so andu aria marahirwo wira wa IBC ni mekwenda mamenye makao manyitirire bũrũri uyu mundu agithii hau ndagathii na interest ciake cie mbere ni tutikanae kuhenania ati mundu ni akuiga interest ciake kando mundu ni mundu wathii hau ndakwa kurora mwena waku mwate urorete atia no warikia kurora gwaku ri ta line na interest cia bũrũri nigetha rucio ukirwo cagure no president ndugacagure uri urakunengeria gikabuira wihoke bũrũri uhie nundu no guthamo gathama na ni tukunda turikanagire mathukia tukamba tukametha tukiamba gwetha andu angi nundu riu ri tutigukuhe wira tukurihe mbeca na tukuhe security utenya ucoke uthii determine kindu na utangihota kuheana kihoto giaku so I'm praying ultimately uria tuiga andu aria mekurugamira IBC no nginya makoni Kenyans the balance ni ndeigwa bunge ndamathikiriria mwena wa thirikari uria wija na mwena wa nja uria thirikari ndamathikiriria ri ndeigwa ta maretikanira IBC hituke tareke ngurie kiuria kuma 2013 ria twoire muthuri wetagwo Hassan twarikia githurano ri ni kwari na inegene ati gitina twarwo wega na gugithio Supreme Court twarikia 2017 ri kwari na inegene muno kwakoragwo na maandamano anga Monday anga na Friday twarikia 2022 ri kurai na inegene riri rigi ma commissioners IBC ri nigathira Kenya ndona tigathira bibi tokora iramba kwehera nigathira ni undu tukiaria horo wa mari inegene iria njegio nu ni Raila tutikiwe kana babu ni ukioerera na gaitwike nake no uyitwika but I guess it's also part of politics na part of democracy ugiwene wa hinyiririo ri ume uge ni dinakena wete andu aria makurumirire umire fara uru ni mumire fara guthukia kana kuraga kana kurwa I don't know I mean no to guku ona America Trump aikio ja hey adi mwana nisho mena shu shumanga na mishiga yari guthukia bũrũri so it's something we are growing need that hope I am ekuheo IBC na togori tu ni mekugeria kuabatia confidence level don't need to propaganda ga uyu ni kazi ni uyu ngoyu atuitu no uyu wagatho magano uyu riu ni tutajia kurehe thina waingiria tuuri andu majagia kuona ta kihitanite ona matai marajia wira andu makajia kuona riu kwenya ngiuga ani wa gwitu ri nina nijuge hasha ni de wa Nyeri gikoni wa Nyandarua ri face of Kenya how ucio ti mwega nende wa Kiambu na ninde wa riona riu the leadership ne gufatara mathondeka institution ri magatongoria kumihe confidence kuri raia kiki kiama othe Kalonzo Raila Ruto atongoria aria mebunge makuga nyamu ino ri ni njega mheshimiwa boreke yabde muri kiuria giki uhoro wa commissioners IBC ri origi niguo undu uri ukoragwo giuka hingo mahinda mari mothe we muikara kuria kiama-ini kianyu ni muretikaniria andu acio niega ni kurumirirwo mutaratara uria wagirire wa kumetha tondu wari king'ang'a-ini ukirwo ni urenda IBC itia andu magitia magi shortlist marakinya haria turakinyire we from where you sit ni urona ta twikite uria kwagirire mbere nene na kenjugi atirire process yo ri uria yambiriirie ri nyindi kuona tayari na mahitia no gwe kundu yathire itanarikirira ri ukitukanike kwi maritwa maongererwo ku kiundu kiu ndi uria yathiangire na inegena riu koretwo rikihura hurwo no njuge ni maundu matangigiria turikiririe process aikorwo ti maundu very thoni na njuge andu aria mathia magotine gu challenge maundu ri ni ndo korwo imuritu muno mundu kukira ro uguo akaroka igotiri ro uguo guthi gucaria kihoto atari kaundu ena gatogo kaguo na mena kihoto kia ugigatiba kuguo ndigora kuga mundu wothe ukuigua dissatisfied ati ni ageretio no watho ni mutikiritie competition through court or through parliament kuguo njuge ni hakwa ri ndacuthiriria nguga gutiri araika njetereire aca na kiretu tangiuga ni ati kwenya ndagacoka gucokera tuno wa gwitu no ucio ni mukenya urahirwo wira na arahirwo wira na merit no ndanayo tono wa Nyanda na negetha ndekie ndimuri atiriri ati gucoka kuga ati Nyandarua na isolated Nyandarua koretwo na JM
no ti activist no ti activist agacoka gukagĩa na mũndũ wĩtagwo waziri wa fedha wĩtagwo Kimunya akamathana Kibaki tamu igĩrĩ agĩtura matikuretwo na tha thirikari ate cokia tondu Bazenga ndo wikaro githesha nguhi uhoro tondu ni wa Nyandarua we kwanyu tondu ni ndi muragire na mũndũ thirikari ni mutirali kwanyu ni aria saba ni kwanyu ureke nguhi uhoro kwa mbere heno ndo Bazenga uga na ni uru muno tungiuma hatutarungite uhoro wa ati ni kuongereirwo maritwa after kuhingitwo hindi we cannot be feeding andu ituruma no ginya twari horore wa ma to citagituka itari substantiated ni uru muno guci broadcast to nikio urona regi social media wathi ugakora a lot of misinformation and disinformation to ndru utongoria ta mheshimiwa Bazenga usavite ta mwithatu ndeto iria ngiaria na ndugi muno maramuthikirira na mahota gwitikia niguo nugo bururi uthukaga uguo no wega ku guard tondu this is a very sensitive process ya kurehe andu akwa educate githurano rocio tu itheru na njoke nyongere kiugo kimwe kugangania no wagwitu gutiri na thina tondu ni fact utangicenjia taru Jeff igwa ni ngui taru gituka no ratuka chairman wa IBC DJ ko dizona ati tondu nigetha ati nyonania ati reke no gya kuonania ati no gwo mararira eko makaheo ikeno kundirona ndiari makaheo ni mundu gukora wakwa tuhe ni tondu uyu ni mukenya ugeretio na nikio ndauga atiriri arari registrar wa political parties that means ni mundu ugeretio nena capacity uhoro wa kuga ati ni Nyandarua turakoretwo twi marginalized for a long time hatiri andu jariti uhoro uri utari wama tondu ni ukigwa ni gwagithurwo minister ucio wetagwo Kimunya no tiga gukorwo hindi Kibaki ari fair na ithui aicoka itonomithinite andu ingi muno mari thiini wa board cia thirikari thirikari ni cio cikoretwo ku tutiri twakorwo na andu itu thiini wa thirikari tora tukoretwo ku ihinda-ini riri na that's another fact itangihota ku deny so digidina ya PS wa farafara ni mundu njui na no itura ritu that is a fact that cannot be denied ingiaga kuwa uguo ni uhinga gukorwo ndina na wewe utigirira ati gutire farafara ti tondu ati ne kuri advantage ya kuhete terms ya te farafara kaya gwitu no he mundu wa gwitu wehokerwo bururi fara ciothe cia bururi ati cia kuona hakiri cio ciothe ciumite gatura iga ari akacia bururi ari kare Nyandarua wewe tu wakaga in fact wera witura munene turutaga mheshimiwa Wambugu wewe muira ni ati ithuĩ wera witu no ku appropriate besha thiini wa National Assembly ndangihota kwenderera gwitu ati tondu ni PS wa farafara no we no utindike no ni no ndindike ta mubunge nigetha besha iria cira turaga ya bunge tuone ati he kabara gakioneka na ngimwira kabara gaka getagwo no ni aramenya ni kariku no ti ati no ureka maundu mau tondu ndai no hoti ucio otherwise no korwo ni urenda gukira ona ngogera gacunjiri ni ongerere na Nyandarua tutinginegena ya andu acio kana ni mathuritwo ura kwagiriire andu acio ni maranominitwo na njira yagiriire na nikio urona as much as ndenda gwitikana na mheshimiwa Wambugu inegene hi mundu rongirarehire inegene inene ni Raila Odinga inegene riri ngi uraigwa ria Kalonzo ndagi sustain inegene ndangihota gusustain ndagikira na buri ya Kiongo ndangihota gusustain tondu inegene riri ukuona Wambugu ni mundu mukari muno wa siasa ni ura ndirauga gusustain inegene mundu ria wikite mbirite yo nucio ni wa buru wa Kenya thirikari ni kaine tondu ndikuwe thirikari ni hau uguo we interest yake ri ni iroretwo tondu uguo rauga ri riu wakirwa maritwa mau ni ukuona ni raigwa tena comfort for whatever reason either for whatever reason takwenda usidage speculate but the due process ni narumireirwo mundu ro warehete inegene hanine mheshimiwa Kalonzo Musyoka and he was within his rights kugati mundu ro nominated thini wa panel ucio tuwe turendaga and of course the court granted his prayer so undura to ukiwa ni ati reke process ino ereke yarika Bazenga tondu ni marenda gukana kiama marikia ku launch kiama kiao nigetha Bazenga atuike secretary general turenda agoka bunge gwe ni resign arugame bunge wa kule wetu Embakasi North ni tamundu mwihokeku augere ni kiama giki kia ruto rwigwa ciguira mwikia akwa ni mundu muru muno ni conman niki riu akauga wega acoke kule Embakasi North arugame giti kiu na kiama kiria
maka lounge no akoro ti uguo ndu urore quality wo hinga wa siasa niguo ndera gukurehera ateti aingi maragia na kanua mwe no na that is the saddest state of affairs in our siasa shitu. People are not honest. Mheshimiwa Gachagua ndamuthikiririe hindi imwe akiuga ngiriria Ruto na cio cia affordable housing. This is game changing. I mean, this is something that is magnificent for this country. Ruto age hakiri taici andu maumbe slums ni mathie, you know, akiari horo hasla fund na reko no wikire miario yake mathuru ugu. Mheshimiwa Gachagua akiari haria tukuria Safari Park gona tawata kiharo kira kia Moi International Sports Kasarani akihura Uhuru wa Kenyatta akiuga mundu ucio ni mundu moru akiaria miario we umuthi arauga rurire rwitu rutikahutio Uhuru ri ari muki ari wa rurire ari mugikuyu hindi ari mugikuyu kimuhura ta mundu gutari wira arutete thini wa bururi wa Kenya ithui araturite atwitite tumundu tu twazimio riu uthucio na double speak riu tondu enja Uhuru ni agira Uhuru ni jamba itu ndakaririo ni mundu na aruga moko na ndwaga mariganirwo atiriri amwanekire the othe kwina ma president masherete Kaivava akiaria merio president cio mehugurugwo makuria mundu uyu no urathanite meka 10 gatha bururi wega gutiri kaundu kamwe Uhuru agite kega mundu ucio ni unginjira ni mwihokeku na nigionaga nie by the way I'm a very independent person nie ndigitegara kobithia meciria makwa andu tondu I have been here, I have seen all this. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akoro ni mundu honest avati atulie maru abe aherere andu a Kenya ni kumarumira president wathanite miaka 10 acoke athie kwa Uhuru amwire ni sorry acoke oke kwi mundu gwitwo William Ruto tondu ni aramwanda maindire aratuma kinya Ruto aigue ru mundu tigikarania nake athie amwire sorry mundu wa maga Ruto akite acoke oke atwire atiriri ni Gachagua Rigathi ndi no hoti no menyo wa gutongoria bururi uyu tumwire ru reke tuigie musasa kafio no tutingene ana kuriwe ni undu wa gukana kigwate mugikuyu acha tondu tuwe mugikuyu tuciaritwo agatongoria ona ndari atongoria handu turamenya wega mundu utongoretie bururi uyu ni Uhuru wa Kenyatta niwe turamenyete mugikuru utongoretie na agatongoria miaka 10 na muhura ta gutari wira ararutite he is unforgivable. Ndenda kumuria kiuria ateti mutubangagira niki ithwe ikia kura njiguga mukiuga turenda kuga uria tugutwara mutubangagira niki maundu aikia kura na ithwe ingi mwambere kejuge atiriri tutimubangagira na mbere na rwa menye atiriri mwiki wa kura korwe mbere ya muteti na wevu ya mwiki wa kura nayo muteti arumagirira muteti agithie ground yake aigwe wevu kuri rorete aigwo na megarura ni rwa ikurukana andarwa batiru gogoro tigicoka eguthie na ruo akoro tigoro muino ukimwikie kugo utire mundu ngiuga ati umuthi wanjiku ni aria ati matindikagwo matamenya kuria mararora umuthi makoragwo membere na nio makorwo magithoma membasha na ngiuga utire kindu mundu koragwo riu au politics wega ukira wanjiku na nikio no tuogacira na iforia ria igwa iforia ndikirie thone theti ni wanjiku mwenye ukirita ga iforia yo kugo no uga ndorete guku na guku mutiko garuka no tuko kana kuhenio kana gitondu wa mbere ona rire na rire ukoragwo hingi ciothe ugakiuhana ri no korwo njuge ndio kwa hindi ciothe tondu kuhana mahedi no onda mweke ndiki gwire atiriri ni uhanaga no keranira na no korwo nduhingagia mothe no uhoro wa uhani wa uteti wa muthi tira wale wa tene na ndeke ngure tiga ni brother hi gugithie wanjikwa kahene kahanini kiria korwo thurire ni akorwo ni kiona akinya kiria ndo independent akatigara na ciama akare mundu to ne korwo thurire ino na ino ndiguthura mundu nderedeha independent no we ndwari kana Gachagua kira andu ati na nikio bara yake onene na ateti yaumira hau by the way akira andu ati mundu te gukorwo amurumirire by November mundu ucio ariga no ni guthurwo na kiando mana acio era gogu makimwira nawe thukunju me ali thako tariganitie nawe tondu ungithirite atongoria na mundu to yatiriri nona githuro ya 27 gutiri kinya ni namba zenga na Wambugũ na andu aria guthe mundu othe uthuragwo
nioe maundu ni maya meri uthurwo no uthurwo kana wage ndu ndungitinde ukimakia mundu ati ndugathurwo ndu kiurera mundu ati ndagathurwo lakini undu oi ati no wage ndu gacagua kigere ni ugia kinene na thina wake munene wumire gutura thirite na gandu ona riu ndatigite mutugo ucio mutigio andu amugathura tukamwira kinangofura amanyiri ukera kinangofura ati ne magathura kaundu kau ga gubanga na ri ndaga ha no gwenda ukarani na Bazenga hanini ateti ni mabangaga wave cia tutire wave cia siasa ri cituma kwi andu cuma kuri ateti true tiru ngirora kaundu karathi na mbere he handu hajitie kuga na kaundu kau niko ni ndirakarania na kuri ufiu agutwika ati ithono giki kingiri tugacagura mundu ni ndwe na ngania ati mundu na ngikwa utite wiro hana atia agikwa ndai na ngania eo ni eja ucio ti mundu mwega no mundu agikona anie ona ta utite wira cokiai ciaci cio ni njuru muno kwanza gwitu kirima ni ndanaciona ni ndanakorwo mena mingi ya siasa he na ndikugeta niku mwena mwe wa bururi uyu kuri andu matekiraga poster as long as ni rugamite na mutongoria wa kiama kia mwena ucio oka akauga chagua huyu ucio gathira riu thina ni ati mundu ucio acagurwo guo ona to nginya kurutire wira aca undu fata wake ri ni kare na mutongoria uyu kinya githwano kiu kingi erwo chagua tena agacoka ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma nĩ tũkwenda twambe tũrege kwĩrwo nũ twacagũra twĩugĩre ithuĩ niĩ ta mũikari wa Nyĩrĩ nĩ ũndũ na mbere ya kũrũgama nĩ ndĩ mũikia kura wa Nyĩrĩ nĩ ngacagũra MCA ndetha gĩtĩ kĩa MP no nĩ ngacagũra MCA nĩ ngacagũra women rep nĩ ngacagũra senator nĩ ngacagũra governor nĩ ngacagũra president ngiri gĩthurano-inĩ rĩ na ngiri gũikia ballot ndigacagũre mũndũ nũ ndĩrerirwo ng'ania ena niĩ nĩguo gacagura mundu rundu ndarora wira wake ri ndi uria ndirenda urutwo no nangikorwo mundu enawe akikorwo ndaruta wira kana ndangiruta kana ndarutire ucio twikie nja tutigathondeke withingi teno yari yo 2022 nundu ndienda gukiuga toko no ndungiarutirwo bado no hena andu ingi muno marutirwo ni wivu andu makwiraga mwesh wira waku ni mwega no wi mwena utari mwega na riu andu ta niĩ nĩ maruaga na mwena ũcio biũ kwĩrutĩra na ngoro na thakame nĩ twamenyekanire tutiri mwena ũcio tũgĩikio nja thĩna nĩ atĩ gĩthurano kĩu gĩathira ona matinani na mwaka atokĩte kuga atĩrĩ andũ acio twacagũrirwo tiega nĩ ũndũ andũ acio twacagũrire acio macagũrirwo na wĩvu rĩ kĩndũ kĩa mbere mambire gwĩka nĩ kũruta mũndũ ũrĩa watindĩkaga wĩvu ĩyo riu mundu ucio ri acoka macinani akoiga andu aria ndamwirire ni ega ri ni oru neguka kumwira ni ega ni ari kwangiega so twambe tweherie gucaguri watongoria tutigabangwo ringi ni atongoria neke tuthondeke memoranda twenda mutongoria hano guo andu a Nyĩrĩ andu a Kinangofu andu a Embakasi andu a Nairobi na ni no nyende Bazenga twike gavana by the way andu a Embakasi na andu a Nairobi magicagura mutongoria ri matigacagura mundu rundu ena Raila kana ena Ruto kana ena Gachagua kana ena Kalonzo macagure mundu ndi mundu ucio mamurora ri ni akumahingiria wira uria magirwo ni kurutirwo ona angikonda ri mwena uria mari mauge tugacagura president ngania no tucagure tore andu a Kinangofu mekire andu a Kinangofu toko ni makimenyaga ni agathigwa kwa Ruto baadaye no riu ri mambire kurega magicagura mtu wa iguru macakora magicagura Kenya MP wanyita makoro mundu ni maugite tutige ni ngurwa ni mbere rutire na wave ni tutigwetekera wave ringi ni ndu wave yo yukaga ikaingiria andu maingira mwarikie gukira andu maigwa tari korogwo marogetwo uyu aingirire ku kautaro ritwa ni ndaroraga rangi ndaroraga kiama wakora ni ingiririe mundu tari waruta wira ukajia kwirira immediately after kuga ai guku ni kwanyitanire itiu moshagu ni ngujiraga mundu itinyu moshaguria andu aya tari ndathikiriria andu makiugaga gwathire thiaga hagicagi hau ngujiragia cai na madathi mundu agokarehete thina besh kunyitanire biu kamuria weri twacemanagie nawe kaje wewe wa mwena uriku uria nyini nyumwe ngirie thirikari ino kaje katwamenyaga
wave niguo hau niho gathinaga wave na no nginya at least andu a Mount Kenya utigetekire gubangirwo wave na ndagika moto nyambe no ngecio cia morio njugi atiriri niki gitumaga uteti witu ubeso na political parties na tugakorwo na nyamu cietagwo Political Parties Act mbere nene gutire thirikari igithondekwo ni mundu tani thiini wa kiama koguo president no akorwo aitha akorwo independent no akorwo nginya akorwo ena kiama kiria roka nakio number 2 ni ati ndutikorwo ati ni tuhete cia mahinya na ciama ici igakorwo ati nicio ciethana kinya bunge ugithie bunge uigua wa kiama giki no kiama kiu giathie PG kiuga giguthie na njira mwe ta ngondu kure kuhurwo guo kiria kigigetana haria kure kuhurwo guo no riri thina uria munene tiguthura mundu na kiama okiriko giothe thina uria wonekaga na niguo ngore kuga umuthi ni thutha wa andu guthurwo na makinya bunge magatuka memigwate me under executive gakorwo ati ni ira micromanage nyamu cietagwo parliament ta parliament itari na kihoto kiao na itari kana independence yao tondu ono muthi ona kwenya atwira taru kwenya atwira wega ndari wa kiama uguo mathina magacagu ari na president wake ndagire gukorwo agitonyerera no mene participate nigetha ahule mushimale wa gacagu inuke in short tutigakorwo tugikorwo nikio ciama ciothe cina ugiriku wa guthiuka nomination wewe igwa kiama kiria kina euphoria kana kina uritu kwanyuri wewe enda guthii nomination yake uri nduthi nomination no rukaigwa wa njuku agithura kiama tondu kiama kiruka kwendia na gukira kwendia takanithia ciku na thina wi haha rikia na gutumira example ya Bazenga ri agikwa atumira party position ri agiavutie kuingata gacaguo undu party position ya UDA ri augite uguo itongoretio ni munene wao party leader wake amari maugite maingate da votire guo story no yakuga ati kiama nikio gigutubanga ri no ngie twehere undu wa riri ndamwira no kiama waingira kindu nyurikendia waingira na gikendia kiama ri kiama kia Jubilee ri kina members milioni 7 gikinite riu ni twakinya miaka kenda tutingikinya hadu ithuĩ nĩ twagĩrĩire gwĩka ciaca citũ kĩrĩa tũrakinya handũ tũkarega nĩ kuga atĩ kĩama kĩngĩũka kiuge atĩ no kĩo gĩgũkorwo gĩgũkũ gĩiki kaũndũ ta kau ũkauga hapana ona inyuĩ nĩ mũkire mũno mũtingĩgĩũka kĩharo ĩ muge andũ arĩa angĩ othe maume atĩ mũkũnje ciama ciothe mũingĩre atĩ na mwarega kũingĩra gũkũ gwitũ rĩ nĩ mũkona au nani nĩ nguga twarikia wa mbere thengiũ mũno nĩ ũndũ wa show ũmũthĩ onakorwo twananegena mũno nĩ ũndũ wa Bazenga ũhoro nĩ atĩrĩrĩ bunge ya Kenya mũndũ aingĩra thĩinĩ wa bunge ĩrĩa akorwo na mũgambo wake as much as nĩ kũrĩ party positions no nduimitwo kihoto gĩaku eta mũndũ gutua matua marĩa ũngĩenda gutua nawe wĩharĩrie kũbear the consequences tarĩu thuru kũigua nĩ arateire gatega chairman na ndirĩ no horo citagwo consequences ciakwaga gũtĩa party position finally ũhoro wa ciama cia kĩũteti gũtirĩ andũ makonetwo ta Kenyans na kũrwo mamenya ci benefitaga necio ciama cia kĩũteti kaingĩ ci benefitaga arĩa metagwo the party owners na ko twemenyerera tuthuragia andũ nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki wao nĩ ũndũ wa ũhoti wao nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa menaguo bũrũri ũyũ witũ no ũthiĩ na mbere no hoya atiriri next show ĩrĩa ũgatwĩta reke no tũgakĩaria ũhoro wa development tondũ gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathurane nĩgetha Wanjiku harĩa ararĩira ndagakorwo nĩho arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you very much. Thank you very much mheshimiwa Gakuya wacoka kũrĩa Embakasi no thugeithanie. Thank you wacoka kũrĩa Kinangofu geithanie wacoka kũrĩa Nyĩrĩ ugeithanie mũno na twakĩra mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe. Thank you mũno mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ kahinda ga gũthomerwo